Aikari ya wadi ya Milimani mwena wa Maralal kaunti-ini ya Samburu maraikara manyitĩrĩire marana ngudi thutha wa gĩthagathago na wagagu gũtuthũka utuku wa gukia umuthi kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia ekinai aria megwithaite na micinga. Jana usiku wakora sehemu ya Milimani, si mbali kutoka hapo kama kilomita 10, walikuja kujaribu kuiba ng'ombe kwa kijiji moja. Kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ĩno, Mundurume umwe wa ukuru wa gatagati-ini atigitwo akihonia nguraro njuru cia rithathi kũrĩa arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani wandi-ini ya Aici thibitari-ini wa Maralal. Kijana mwenye hiyo familia ambaye kwa hiyo manyata walitokesha kutoka nje, kijana ya hiyo poma walipigwa risasi. Kuringana Mundurume uyu arathirwo mwena worio wa gĩthũri gĩake kũrĩa rithathi ĩyo ĩcokire kumũkanĩra mũgongo-inĩ wake. Kijana bado yuko hai, inaendelea na matibabu hapa hospitali. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kamanda wa borithi Alex Rotich augĩte maabitha borithi nĩ mahotire gũthatia tharĩkĩra ya ekinai acio kuona nĩ mangĩcũngĩrĩirie hathara makĩria. Rotich ni aheanĩte mũkana mahiu kũrĩ ekinai aria othe marathararia thayu, akiuga thirikari ndĩkũhũmũka wĩra-inĩ wayo harĩ gũtigĩrĩra nĩ yahĩtana nao kaimana. Apate kujua tuko macho, security wako macho kabisa, na inaimisa tu wananchi, bora tu wananchi wapate kueleza sisi kabisa mapema, tutakabiliana nao. Muthia-ini wa mwaka muhituku andu eri ni moragirwo ari hamwe na abitha umwe wa borithi ni ekinai mwena uyu, guku andu makiria ma 3,500 magithama kuma micini yao kumana na tharĩkĩra ici.